Nimekutana na wewe na nikishakutana na wewe mambo yangu ishakuwa mzuri. Yeah. Katiko kuziaga. Kiriguo. Wacemania na Ngai. Ona aria mana chamania nake maundu mamachokire guikara wega. Mathia wega nywe. Yes, mambo inakuwa msuri. Yes, nimekuona. Ndega uikaraga ukionaga hinya wa Ngai. Thiini wa maundu maku. Yes. Na ugagikira ukaririkana ati nduri hingo uririkanagia ini uru riaku kuhihia. Asa. Ndida cimanya mundu akaja ati jikarite ha nini ndiraririkania. Ndiro ndiraririkania ri hihi. Niririganeirwo. Niririganeirwo. Yes. Asa macio ni mawiko ma Ngai. Na uria akumbite mwiri waku hota gutwarithia maundu na mbere. Ona riro tareciria horo ma ni hinya muno ona otaru ona kuma ria tungire otakire reciria kana ni urahihia. Asa. Macio ni mawiko waguo kuona hinya wa Ngai. Yes, ukawona. Na mundu akwira gutire Ngai ukamwira athie ko haria kona-ini. We mutingiaria nake. Yes. Ni kuona maundu maria Ngai agwikiire. Ati wiho. Kwa andu mwaciaranirwo matire ho riu. Kwi angi by the way ni maciaritwo mena ciiga ciao ciothe thaa ici matire. Ndiro kuona no we ni urugamite no ukahota guka guku no kandikwo na thaa ici niwe wi haha riu mitambo-ini uthikiriirio kuma kundu gwitagwo Santa Mo nginya Santa Cruz no anyita uthikiriirio kuma California ya California no haha iciri watu wanakusikiza watu wanakusikiza. Yes. Ukaiga ni nyonete guhinya wa Ngai niguo kurutwo kuria gatura kanini ngirima gatoikaine gatura gatari igweta. Yes. Ngirima gatura gatari kaima mundu ungituma ati gatwike ati ni gekupepea thiini wa mabu cia bururi uyu. Yes. Ndiro kuona na we ndi ucomokete wina maundu maingi muno magwira Ngai ni thengi akiriguo. Yes. Namwambia asante na to nginya ati ukorwo ati wina nyonaga andu magiciria ati no nginya ati ukorwo na ihinda riria rio asa ria kwira Ngai ni thengio na haria waririkanira we ngari-ini we maguru ugithie waririkana ukamwira ni thengio awa nie ndiri oho. Yes. Ndirahihia na nie ni njui ati gikuo gikoragwo kinguhiriirie gukira ona uria kiruru giakwa kinguhiriirie. Yes. Niguo kamwira ni thengio awa. Yes. Thengio ni kunyonera handu ingiroka ngaruta wira. Thengio muthamaki Ngai tondu ndiagite kindu gitagwo fare ya kuinuka ndiagite renti kwi andu matari indo icio turari horo wacio kwi mundu utari na wira no muoyo no riu andu aingi metikagia kwi Ngai warora wareti na account riu wathani Ngai andathimite ndina 50,000 ucio gatari Ngai ucio you quantify God's blessing in monetary value. Of course. No, it's not supposed to be like that. It's all about the small things. Tendure thibitari. We ha. Yes. That is kwe mundu urabirwo riera. Na rigoro ria thibitari akaguteithie ngwire. Ndungicianire uhiagia na guku. Sare. Yes. Raikira thibitari. Igua ngadaika mwaganira na kanira riu kanga ngirigire na kindu. Yes. And here you are. Ona ndwejete nderu na urahihia ici cia iniuru-ini ici iniuru-ini ici angikora wi serious ri ndio guo gucienja nigetha riera rikaingiraga wega na ndicienjete no riraingira. Yes. Kuonaga mawiko ma Ngai ti gukwandifayaga ati ti kirathimo kia Ngai na mburotire ragurire ngari njeru. It's all about the small things. Yes. The small things. Kamwira ni thengio baba wikinya nyumba ugu mwathani niwe wanginyia. Yes. Kuria guothe ogeragira njira icio ogeraga kwi andu makwiriire ku akiriguo icio twikanagirio guo no we ni wachomoka na wakinya no ndungana kanya gagumucokeria ngatho kumwira ni wega nimekuona ni Jeremy Gerard ni urauga ugu. Yes. Na nimekutana na wewe. Yes. Maundu-ini no riu kwi andu metikitie ati kirathimo ni riria wona wira kirathimo ile waka nyumba nene ile mwana waku athie university uwe nikio taragatiriu ati Ngai andathimite muno. What about the small things? Tuli ona njuire yako wejo ni gwikira kinyuthira uge oka kwenjwo. Yes.
Yore thaici na maitho maku no marona. Yes. Na gutira andu maratura. Matiratura nduri handu haragutura. The small things. No riu wewe terire ukanira Ngai ni thengiu. Tindire ukona kiwira kinene. Tianga hindira ngogeka atia. Yes. It's all about the small things. Tumaundu tutu ringi na ringi ona tutataraga. Kumia mbeu na kanua gagacokana. Yes. Ndanona mundu imitie mbeu. Agatikara statue. Gagaikara uguo. Gagagucokana. Edi. Yes. Ati maitho no mara produce fluid njega ya gutuma magaruruke. Yes. Ukarora mwena uno uyu. Oi. Tumaundu tuu tunini. Ndio tuma mundu akaiga nimekutana na wewe. Tondu Ngai nake ni muhingia wa irikaniro. Na to uguo wika ni ati ni mwihokeku. God is a faithful God. Na nikorega nimekutana na wewe, nike muthuri ucio araiga uguo, nimekutana na wewe. Na ni njira nyingi muno tuikara tugicemanagia na hinya na guoko kwa Ngai. No ringi na ringi tutitamburaga tondu ithuĩ twendaga maundu manene. Na guikara ta ng'ania, arang'ania. Uguo ati uguo Ngai ekirio ciagite kunjikira niki. Thithi ndiramurathimire na ngari na ni ndirathio maguru. Riu ukimenya ati kana ni kurathimo rathimirwo ni Ngai. Kana ni kuiya indo no kohe mundu muite thakame. Yes. Ukimenya naki kahe mundu mugonie. Hau niguo. Ukimenya naki. You don't know. Nakio igua nakio kirathimo kia Ngai. Gitiumagwo thutha ni kihaka naki. Kana maithori. Kana maithori. Yes. Na ngugiciria riu ona no tuthii. Twarikia. Mothe ni mande na twaria ciugo njega icio cia hwaini mundu aikare akiririkana atu maundu tunini. Twagucokeria Ngai ngatho na tu. Mwirage to nginya ati witwarehe mutungatiri waku. Twirage Ngai ati ndukire mwathani thengiu ni tondu ndathimite. Ndumwire we kota ukirira kanu. Yes. Na ni egukuigua. Egukuigua. Yes. Ndutige kugera he mundu ungi. Ni egukuigua wega muno. No riu nginya andu riu thina witu ni ukoragwo wi compounded. Mathina maitu ni maingi muno. Yes. Maria maratugia. Anyway, asante sana ni mitambo-ini ya Kameme Kayo Kamwe, gini getwo Man Simon. Andu-ini haka tagetwo MC getwo